no menya ma DJ maya nimo ndakwirire thiaga na your girlfriend. Yes. Imahinda-inĩ ta maya. Wathie nake na mwaikinya ndaciwega rĩu nĩakĩiguĩte nĩ DJJ. Athie akinya kũu akona njamba ĩyo ĩna njarumiri. Akaũirũ karĩa kamata. Attention yake yothe rĩ. Ĩgathiĩ hekanda ya kĩgongo. Ũrĩ mwaragĩria roreire DJ akinya. Acoka ka Acoka kaigua oka. Akoma DJ cia mix wega. Na mix power. Wacha niende nimuitishe kwa pamoja special dedication kwako. Tigua. Rĩu athiĩ akĩmoyaga namba. Ma DJ maya by the way ti Ngai mũno. Ego kuaga DJ ma DJ wori we nĩ hakinya handũ ta rĩu we no mũndũ ũgwĩtwo Jay ũrĩa cinyitithanagia gũcinyitithania rĩ rĩu angĩcoka nyitithania iria ciendetwo nĩ andũ a kĩrĩu rĩ na no amenya nĩ gũcinyitithania rĩ ici cietagwo mũndũ ndaiguĩte anga wĩtagwo ũrĩa etagwo nja mũndũ ũcio Susumira aca ti Susumira ũngĩ ndaiguĩte anga wĩtagwo etagwo atĩa etagwo rĩrĩ Diamond acha Harmonize ndio inagwo kũu Harmonize ĩta ndacokire kũmenya no mũthĩni kana Mbosso aca ndio wĩtagwo rĩrĩ etagwo rĩtwa nĩ roka etagwo rĩrĩ Rich Mavoko ndacokire ngĩcoka ngĩmenya mũndũ ũcio no masikini ta ithuĩ aina harũrĩkũ ndiũĩ DJJ Rich Mavoko ina gaire no mũiguĩte ũcio ndio mũiguĩte Rich Mavoko ndio ni ndronire Diamond mũthenya ũngĩ arehetwo nĩ ũrĩa nĩ mũcembe niĩ ndiamũĩ mbere Diamond nikenda ngĩmũĩ igoro areheirwo mũcembe thika ndio nĩguo ndamuonire na tikomuona ũguo na kũmũigua kũmũigua rĩu na gũcoka kũmuona gũkũ social media wega ngĩigua atĩ mwanake wĩtagwo Diamond kũrĩa kĩrĩa na hikanĩtie Kenya na Tanzania na South Africa na mĩaka 22 ali radio peptela ali reketie ke gĩmaga ngĩigua atĩ hĩndĩ no nginya kĩrĩa rĩ oka thĩka rĩ arĩho nĩ mũcembe rĩ atĩ anuthu ahikera maugaga kũu marĩ kũu rĩ mauga mbu rĩ macokaga makaiga Diamond marĩ mi macokoretio nĩ Zero wa Digital alagerea yarĩ kũu alisikia mũndũ wa mũgithi arĩ kũu agetha mũthuri Juba ate nuthu na no igwa ate mũndũ ũcio mwanake ũcio ena mĩaka ndikaiguaga nĩ 24 kĩndũ ta kĩu no ndaiguire atĩ nĩ arahikanĩtie gũkũ Kenya na aragĩa kana na hikanĩtie South Africa na akĩgĩa kana Uganda nakuo na hikanĩtie ndaigua atĩ aretha mũtumia wa Sudan nĩwe aretha na gũtirĩ ahikagia kaga kũmũgũrĩra kũndũ akamũgũrĩra na akamwakĩra ono cio wa South Africa no akakira agathiĩ akĩgũra kũndũ na akĩmwakĩra koguo kamwanake ũcio mbia nyingĩ atĩa tondũ atumia nĩ ũrĩa me expensive akacio ndaci yake arĩagia bilioni kũina na ithuĩ nĩ twainĩte katũinagĩra iyo paira zile amonini no kwera rĩu mwanake ta ũyũ rĩ ũyũ DJ ũyũ rĩ rĩu nĩte ũngĩtuĩka atĩ nĩ matukũ macio no amenya ithuĩ mahinda marĩa marakĩrwo gũtirarĩ nyĩmbo cia mũthemba ũcio rĩ ici cinagwo rĩu icio wanjĩra cinagwo atĩ nĩ ya ũcio wamwĩta Diamond na ũcio ũngĩ wamwĩta Susumira acio Harmonize na Mbosso ndaigua mwĩta Mbosso Mbosso acio na he mwanake ũngĩ by the way ũinagwo kũu wĩtagwo Alikiba rĩu acio rĩu nĩ old school nĩ ahikanirie Alikiba Alikiba nĩ ahikanirie na ciana cigana ndiũĩ acio rĩu nĩ ama old school na nĩwe by the way ũkĩte akĩnjĩra tuĩke korabo ũngĩ mũici no ĩtandĩnya kana kajini Alikiba kĩmũici no Unataka kitu ili iwe funzo kwako ako wengi ndio yendaga nigetha rĩu twaina nake rĩ tondũ rĩndio-inĩ niĩ ngahũraga rwĩmbo rũu ngaiga hau atĩ rwĩmbo rũu nĩ Alikiba featuring Mansai Mo rwĩmbo kĩna gĩtũmi namenyire ũrĩa rũngĩetirwo no rĩu rĩ yendaga niĩ njĩkĩre kũu Gĩkũyũ kũu gatagatĩ-inĩ tondũ nĩaiguĩte nĩ ndainaga kana kanjini rĩu wamũkenagia no ndaiguaga kĩrĩa rũrauga rũu rwa kana kanjini no he mũndũ wamwĩrire ũkĩmwĩra nĩ kana karĩho kahũraga arũme iboko akaigua ũguo agakena takĩ rĩu akĩni approach
Ewasi Alikiba re. Mudogo to TID. One. Professor J. Yes. Lewa asio the old school. Lewa meta goma OG. Lewa lewa mara hura nyimbo riu ni auria. Lewa mara ina lewa ni Diamond. Ni Diamond. Nacio Mbosso. Harmonize. Asio no meiguru. Yes. Icio nicio nyimbo iria iraria. Wale andu metagwo Professor J. Yes. Ucio ine hinde ya Rose Muhando. Ucio Professor J. Ine hinde ya Rose Muhando. Na ugo na ndora makoretwo metiritie muno ri. Ndiru ukiona riu guku Kenya. Thaburi ona rika riu ritikiri ho thiini wa music industry. Riu nyimbo imwe na cingihurwa ndigwiciria ire twenda meko no maci enjoy. Taru wagwetarwa mundu etagwo TID. Eka rombo ine tegetagwo Zeze. Riu ona Jaida Rui ro. Reka utoinagira andu riria amwaririo kamuinira uguo kamurakire. Athikiririe riu. Ukona ni ambiria kubucabucia tumaitho uguo. Ona niwe wakunyitaga riu kweheria metha-ini. Mwahere. Tondu kambagia ati kama wanipenda uninunulie Zeze. Ukamwira ndi ndakugurira Zeze. Ndakugurira Zeze agweka atia. Thank you. Asante sana bwana DJ J. Tunashukuru sana. Leo twathie gikiro-ini kiu kingi no muthenya wa 30th. Yes. Ni 30th. Ndiko ku 30th kandi that fast. Ni that fast. Nini gakorwo ku 30th. Wa gakorwo 30th. Igakorwo ku 30th fast. Riu J tuoka nake ri. Ni waigua icio wanjira. Tondu gitu gakona nyamwire to music marathon. Tugatukanagia rwimbo rwa mundu witagwo uria. Etagwo Muhando. Na tugatukania na rwa riri. Na rwa mundu wainite winaga rege ya kiriu. Etagwo atia mwanake ucio. Mwanake wiho itararirikana uria etagwo wa kuria Jamaica. Ona ndikano wa Jamaica mwanake ucio. Tugatukanagia rwa mundu gwitwa. Na ndrecia mundu gwitwa ria wina nyimbo icio. Nigetha tugatukania nyimbo taru rwa Rose Muhando. Tukarunjitithania na rore waithaga Mr Bombastic. Etagwo Sagi. Tukarunjitithania na rwa Sagi. Ha gatagati-ini tugekira ube. Tugacoka tukarikia na kiga. Ene playlist ya turathondeka. Tukaingira na rafire zibudia. Rwita wacha gutanatuka. Rafire zibudia gutanatuka. Tukaingira na rafire zibudia gutanatuka. Wanyita. Ruru kerwa afuata ri. Wanywa njohi ene. Wacoka iguru kirangine. Wacoka iguru kirangine. Wayango kwera wacoka iguru kirangine. Okona ndiye tari eni. Riu tukarukindira. Na ruru afire puke manine muciare. Tugekira mukinywa. Wajosaga tutura. Yo playlist ira twinayo. Nio turathoreka tugakona music marathon ya kuma thaa 5 nginya thaa 10. Yes. Those are 5 hours. Non stop. Rwimbo na ngeithi. Utire kwaria muno. Ni crazy mix. Ira tugakorwo nayo muthenya ucio. Tondu no tukahura rwimbo ruria rwa mundu gwitwo Mike Rowa. Rwitagwo kiria Muyondo toro. Asa. Hero rwitagwo Ngakei na Uhai. Mawe ina Uhai. Ni tugekira ru Mawe ina Uhai. Tuma hau ri. Tugathie Baron. Toima hau. Wa githomo. Ni kuu niko tugathie kuria maguguni. Kuu niko tugathie gwika stock taking. Ya tribu ici tukoretwo na J. Guku muthenya wa Friday. Tuthie twike stock taking. Na nigetha angiturehera thina ri. Nduriku no kumuhe hiti. Ndurikuria maguguni hiti ni nyingi. Tumurengererie hiti hau. Riu koguo ithuĩ nĩguo tuhana. Wendere igua ati uroka na uria na gathenge. Mweri 30. Mweri 30. 30 tugakorwo na mundu gwitwo Ole Musodoro. Ole Musodoro. Nĩ muroka na gathenge. Nĩ uria nĩ kinuthia. No wina gacaitani. Gathe wati ti gathenge. Tawajo karo mucaiti kwite caitani. Kagutire kundu ara. No kiageria uguo haria mugumo. Agerie. Okay, society. Awete society hizo kwa kwenda utikondo kendo. No agerie. Bita taribo. No gato ara kamisi.
mataripo nona drum ile ikoragwo haria kamiti ukiingira haria njera au ni wagaturiria maru ere thigari icio bandera ya huyu afadhali nyinyi mnizika mniweka huko ndani aweteka saitan na ya atiri kundu tukumutwara yes ndaigua arikibenda ciana inya cia kuma kuri atumia atatu na riu arahikirie mundu ungi uretwo Amina Karef atumia nao titamonaga kama makomana so no uri gwatiriri ugura twika na ciana inya kuma kuri atumia atatu na riu arahikirie ungi uretwo Amina Karef yes riu nao wakiriri mane sawa sawa ito maisha tunini tutwathimo na saina ntukera na DJ thari urenge yes asante sana DJ J